Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩonekete kuororohia ngoro na kũhĩmbĩria mĩario gatagatĩ ka rũhonge rwa ũcirithania na ndundu ya mamĩnĩsta thikũ nini tu thutha wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mũcirithania mũnene Martha Koome kwanĩrĩra itanya rĩa kunanĩra njũng'wa nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maramahĩnga harĩ ũruti wa wĩra. It is true. Chief Justice ametuambia tulalamike. Muuliza. Oho Gachagua nĩateanĩirie rĩendekithia rĩa kũhanda cira kũrĩ kanjũ ya ũcirithania rĩa kũhagũra mũcirithania wa igoti inene Esther Maina akĩmũkuruhania na ungumania na kwaga ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wake kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Gachagua arekereirie mũthenya wa ũmũthĩ. I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct. Maya mothe mokĩte thutha wa ngucanio gũtumũka gatagatĩ ka rũhonge rwa ũcirithania hamwe na ndundu ya mamĩnĩsta na iria ĩtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto thutha wa rũhonge rwa ũcirithania gũkorwo rũgĩtua matua ma kũrũgamia tabarĩra citiganĩte cia thirikari kĩwatho na ndeto ĩyo ĩgakorwo ĩgĩkĩra marũrũ atongoria anene thirikari-inĩ arĩ hamwe na ambunge na macũngĩrĩra magakũmithia rũhonge rwa ũcirithania makĩrũkuruhania na ungumania. When you came, you are very kind to the judiciary. And the way Mheshimiwa hapa amesema Rotich, LSK, when President Uhuru through impunity refused to appoint judges, they never said anything. Oho atongoria acio nĩ makoretwo makĩhĩta gũtheria ungumania rũhonge-inĩ rwa ũcirithania. Ndeto ĩyo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria angĩ mũingĩ ikundi citiganĩte hamwe na kanjũ ya ũcirithania kũhetũkĩra mũcirithania mũnene Martha Koome makĩgweta itua rĩu ta kũhahithia wĩra wa rũhonge rwa ũcirithania, kwagarara gatiba ya bũrũri, kũnyarara wĩra wao na makĩria kũhũthĩra ũtongoria wa gĩthũri. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi.